So mureli wa farodi wa live tv hali aho thiranya mukira gatho nyingi muno makirie ni gukoro ri mutwiroreri mahinda mari mothe na gwehoka ati ni ukoretwo na mahinda mega ni urari na weekend njega ni urari na kimbia kiega kiukira hetukire na gwehoka ngai ni akumenyerie na gakugitira na ona no uragithira handu uragithoma ndocio urakorwo ri mwega muno makirie muthenya wa Monday tariki 22 mweri wa itano mwaka wa 2023 na mweri urorete guthira tuingire nuthu mwaka undu ucio ugakorwo uri wa kugathira ngai muno tondu ti kawaida kwambiriria mwaka na gukinyia nuthu mwaka ni andu aingi muno muno matekuhota kuona nuthu ya mwaka ona nginyagia haha tukinye tuguo tugacokeria ngai ngatho umuthi niguo tukoragwo na Pastor Mwaura nigetha tuhote kuhinyia na guitherania maandiko na koguo nduko tukinyitania nake but before then ngakuririkani uhoro wa project ikoretwo iri nene muno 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 makiria na project irathie ta mwaki wa nyeki na project itagenda iuranwo nayo na project ndireciria 90% ithiete na atumia iretwo Dominion City Konza kiria atumia monete Konza ni ndingitarĩria they know na ino ni moya project iria gwiciria ikoretwo cirĩ igũrũ mũno na ndoigua ũguo tondũ ĩrĩ mita 600 kuma the Konza International Techno City ĩrĩ less than 5 minutes kuma Mombasa Road ndĩrenda ũimagini haha nĩ hatũraria ũhoro waho atĩ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Konza nĩ werĩa wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona barabara nĩ werĩa wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona taũni ya Malindi nĩ werĩa na ndũkariganĩrwo atĩ project ĩno ndĩna goro na hanini bearing in mind president ile aroigire ati university ya KAIST ni uko kihiguru mwaka uyu probably on September na admission ishia bereliye project yeno ri ile kedu idhari mwe dakika 50 kuthi idhari mwe kuma guku Nairobi ile 35 to 40 minutes kuma JKIA dakika around 15 or less kuma hari Machakos Junction na noga ukuririkani ati ni ya 50 by 100 in size irari brought 57 ari joki mbe keta na dianto ko ire gucoko itigarite na ni nini muno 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 makeria gucini ya guthukirwa na ihenya muno within 1 week turari uhoro wa over 60% sold within 1 week so you can imagine thread ya million ni mwana ngiri 250 na ungikihota kuruta deposit ya ngiri 250 ishi ngiure kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ bĩo gũkorwo wĩbangĩte wega nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩoya igĩrĩ ithatũ inya we nĩ ũgwĩbanga kũringana na mũhuko waku ũngĩona nĩ kamwe kagĩrĩire kana nĩ tũĩrĩ bata nĩ ũmenya nĩ haha hora igithia nĩ ngwenda woe thimũ ici nĩgetha ũke inbox wĩtie mabu wĩgwatĩre kanyamu kuma kure Dominion City Konza courtesy of Maliland Realtors Limited. Oya na bashia thimu 0798-008-008-0798-008 kana ya Mr. Maina 0720-203-721. Doshio korole mwega. Wegwatire kanyamu hadu. Kaligeno unu subscribe. Click join. Nekadho tuweke mumeba. Muno makaria ona gushare programs ishito ili iragukenia. God bless you. We murata wama na wafata kuri ithui. Na nitukenagira we gutunyitirira. Farothi TV. Turenda gugucokeria ngatho we twiroragira. Ni gusubscribe channel ini itu. Na gushare ngano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutuika umwe witu. Thiini wa channel ya Farothi wa Thayu TV. Hihinya button ya join. Eri eligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Farothi TV partners na Farothi TV diehards Farothi TV wega umaga na mushie karibu sana Pastor Mwaura asante sana kiumia gaku na weekend ejo cirari njega cirari njega muno mwathani akoretwo hamwe na ithuĩ naguo agagĩtũhitha tũgagĩkena nĩ ũguo karibu sana ona yaku nĩ njũra ari njega ĩrari thaka piu ni wega kwĩ ngai nĩguo ndagĩũka kiumia kĩngĩ mwathani agĩtũhetũke nĩgetha twarie kiugo gĩake ona tũhĩgie andũ na tũmahingũre maitho na nĩgwenda tũkambagĩrĩria na mahoya nĩguo na tũkarĩkĩrĩrio namo nĩgetha tũkagĩtie wepo nĩguo twambĩrĩrie mwathani nĩ tũrenda gũgũtĩa na kwambararia ũnene waku ngai
netoiga mwada ni gutire ngai ugihana tawe mwada nitwa gutigira muno nitwa kwambararia muno ngai nethegi muthamaki ni tondu wa kibindi giki nitwa ho muthamaki gukoroho gwaku gukoroho hamwe na ithu nethegi ngai ni tondu wa mundu wothe uratwirorera muthamaki tugithi na mbere muthamaki kwaria kiugo giaku ngai itikira roho waku mutheru atwarane hamwe na ithu ogwo niguo muthamaki twahoya tukuga ta Musa ati ngai ngikoro nduguthi hamwe na ithu ndukareke tume haha reke roho waku mutheru muthamaki tutongorie na tuthamaki na twarerie muthamaki na tuhegie ogwe niguo twahoya ni twage gutira ngai ni tondu wakimia giki muthamaki watuhe tugithi na mbere muthamaki ne kwambaria kiugo kimia giki reke muthamaki utunyite guoko na guoko gwaku muthamaki gukoigwo ritu na ututongorie ogwe niguo muthamaki twahoya kimia giki twera thia ni kimia muthamaki tu tuguthi hamwe nawe ni kimia muthamaki ugutuhitha no kuhitha family citu no kuhitha Barothi wa Thayo TV o hamwe na muturi wake na family yake ogwe niguo muthamaki twahoya mundu wothe ngai watwirorera itikira muthamaki kumuhitha na undu wa thakame yaku Kristo tutongorie ngai tugitire kuri mibango yothe ya mucukani na kungikinya ni kuri miguye Satani ekwarahurite iguo rigie kiumia giki ni twamiuranga na undu wa mwaki wa roho mutheru wa ngai ende ni twaria kafa ya ruirigo rwa mwaki waku o thiini wa ritwa itheru ria Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen good Wow, gushi to kuingira kiugo-ini mwe kwa mwe ndo wa matha. Niguo. Ndo cokorwo uri mwega. Ee. Yes. Omuthe ndienda tuthii na otafari no ya kana ya gukura na maroho. Ee. Na hende twahutirie maundu meri. Yes. Na nitugaga Barothi ungiona Satan yakihuthira kindu ri. Ndahuthagira kindu oro uguo. Na akihuthagira na gitumi kiega. Na nikio ahuthagira kiruru. Ungiona indo icio ciothe twaragia ati Satan ni ahuthagira beari. Ndamihuthagira uguo. No nginya tumuthi tucuthiri niki gitumaga ahuthire bea. Umuthi ndira tuhuthire maundu meri. Satan ni ahuthagira bea kuhinjeria miturire andu. Na ni ahuthagira huhu. Omuthi tukuhuthiria tugututhiria indo icio cieri. Roho wa bea. Na roho wa huhu. Tumenye niki gitumaga indo ici ihuthike. Na ngwiciria ni thomaga rimwe comments na ni wega muno gucokeria muroreri witu wa Barothi wa Thayo TV haha. Ona ciugo ici haha. Ni tukoretwo tukiona agangari makihuthira ringi ona njuki. Ringi ni mundu ukuiyitwo kindu. Akahuthira njuki guthi gwika atia guthi kuruta mbara. Ni tuonete nginya TV-ini. Oya na TV-ini ni tuonete. Indo ici ni ihuthikaga. Na turaikara thi niguo tugaga thi ihurite maroho na ithuĩ mbara citũ rĩ ona Paulo arĩa igatĩrĩ thĩinĩ wa Efeso tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame tũrũaga na ũthamaki na mahinya ma rĩera-inĩ Barothi ũngĩona mũganga akĩhũthĩra kana arogi makĩhũthĩra njũkĩ mamĩhũthagĩra tondũ nĩ moĩ ĩ mbara nĩ kĩndũ gĩa kũruta mbara koguo rĩrĩa maramĩhũthĩra rĩ nĩ ya kũhũra andũ ona kwĩ mũtumia twahoyagĩra gwitũ okari gukaga njuki ikomba nyumba na indo imwe thiga tindu ciothe wasu na ugetigera no indo ingi ni ihuthagirwo teru Barothi ni hinya mono ati wone njuki ciukite gwaka nyumba gwaku kana ona njuki iroka rumu yaku yoriri menya niki kindu kiambe wagu ni kumenya kwina roho wa bara na hindi ciothe njuki ici ingiukire ri kwakaga mirimu mutumia ucio akarwara gukagire mirimu itara understandika tondu ni roho wa bara na kikio toka kiogo kia muthenya wa muthi nigetha tuhigia ndu na tutirei ati wona kindu giothe ri ugetigira ni kuri indo ta ici huthika wona nyenje ri kana nyoni yoka hu nyumba ko bas Mzizi. No adoria moye ko disanle. Ki ndo gitari kiega ogiokari. Barothi andu ni makimenyaga. Ni ngwiraga nie hindi ndahuire bara ditu muno ya bia. Kundu ndaciguaga bia igioka na matu. Na basically uno kosi mede bayere black na brown no ni kuraga bia ingi si hana white bia ingi ona mundu ngiregete kunjira bia hana thungura maita maingi ici itikoragwo si bia aganga ni mahuthaga indo ici na ni macinyitaga indo ta ici ma magacirithia nigetha cia gutumaga nigetha igatharikire andu ta riu ri Barothi ri bia ri kindu kia mbere iniuru inene muno ni iguaga ni ndicanaga kindu gikunene muno na nikiona Satani ni oyaga bea Barothi akamituma nigetha yuke yoyenyeweri ithuthurie nginya nyumba nigetha yoyenyeweri imenye ni nungire imenye maundu maria marahanika wakeri bea imaitho okuhe kindu kionaga kundu kunene muno ni bea no ikonene ikundu kunene muno maita maingi tugaga bea ni ihuthikaga na ganga
ni yathi yarora nguo ri maundu ri ikambia gacabia maundu mari nigetha igacoka igathi gatwara tiru urenda kunjira atiri varuthi ah bia ndiriaga nguo na ni ngura mwiroreri wa varuthi wa thauti fi uguo bia ndiriaga nguo bia kindu kia mbere riaga irio iria turiaga ithwi no ukuraga bia nyingiri ah kana bia itisi gutumwo ri varuthi ni iriaga bia ni iriaga nguo na kindu kia mbere mwiroreri wa varuthi wa thauti fi bia ingiria nguo ta izio menya ni hayare nguo tondu ndinari oro nguo iriaga nguo ni gutumwo itumagwo ikaruma nguo ta irie kahuthirwo thio ndehere kina tibe ya mundu ni roho tondu tugaga roho mutheru kana roho muru wa ngoma ni kindu gikagwo ni spirit ifatiraga kindu giothe gia kumikua ona ni kuri ngui hothikaga atoro uguo no muthe ndire tucuthiririe maundu ma roho wa be na roho wa nyamu no itagwo huhu tondu okwe kindu saitani muno ahuthagira ni indo icio igire be ungiona faruthi ikiria nguo ri kamenya ni hayaria maita maingi wonaga yaria nguo handu hatangihota gutumika nguo ta icio tondu ni roho wa kiunuhu na nguo ici ni twaraga kana igakua nguo ire igatwara nigetha nguo iria ri igathondekirwo kirikaniro nikyo tuga ni ndicanaga ena maitho ni menyaga na maita make bia kiruge gatatu bia imatu maiguaga muno ni ukaga ikathikiriria ici cia gutumwo igathikiriria maundu maria ringi murarie ta family ringi ku nyumba igathi igatora wahota kuriguo nginya maundu macio ringi mwaririe murieri we na mutumia waku ukariguo atiri farodi e maundu maya ni wacokire guthie kuruta asa ni kuri ndo ta ici twaraga mwahorikeiga farodi marafa go ikoya mieriu iria igathi igakinyia ugakoraga maundu manyu mothe ri mara mwabangire ri gutiri undu uthiaga na mbere no igua nginya mundu agikuria ati wabanga gwiko ati niragurire kina ni roho yu wa indo icio ni ukinyagia tondu tuigie roho muru nduri mwiri na thakame ubataraga kindu giothe gia kuingira ungiona bia farothi yaria nguo na makiria muno iria haha mbere ta ithui arume ukoraga ringi ni aria haha mubuto-ini kana haria yaria haha mbere ungiaga kuhoya kana nguo icio omio ringi ona umikire kana wage kumihoera kindu kia mbere kumanagia na hau no ubuto ni roho wa last wotharia tondu ndinoya oro uguo tugire mbia ndiriaga nguo no ni yoyaga nguo mbia cia kawaida ithii gaciare na mbia ndiyoyaga nguo handu haha igathii kundu kunene guciarira maita maingi ingi oya nguo haha wagiu ni kumenya nguo iyo iri o iri iyo kana mbia iyo okorwo ni guciarira guciaraga ri iciarĩire o iri iyo ta reke njire mwiroreri wa barothi wa thayo tv muthenya umwe kiumia kirathirire nguo ya mutumia wakwa ikiri yo na ni nguo arendete muno ndakinya yaritwo haha mbere na ni twakoretwo twaheo kana na ni nguo iria endete muno ni wekagira ici ciekagwo ni atumia ta imagine ona ni kairitu gakwa kamenyire gagigitwira ni nderire ndonyire ndanyitire nguo iria na ngikimihoera twamihoera kiroko giki kingi twakorire mbia iyo ikuiire hau ikuite ona kaitu niko gaturagia kamurakirire mbia ndawa aca tutinekira tondu ti mbia na maundu maingi tuiginwaga barothi wa thayo tv macio nimo wanaga maraturia na njugaga maitho maya mationaga maundu mothe ukoraga maundu maya ri no tumahuthie no maundu maya ri umenye barothi tuikaraga thii ya kiroho na thii hurite maroho na saitani ri arutaga wira wake na maroho ndarutaga uguo ithuĩ twĩkaga ukoraga maundu maingi na mathĩna maitu mokire na maundu maria ithuĩ tuhuthĩtie muno umuthĩ ni andu aigana nginya ihiko ciao ithũkĩtio ni uhoro wa mbia ungiona barothi jaria haha mbia kĩrĩa mbeca na kwĩ andũ rĩngĩ maratwĩrorera marĩrĩirwo mbeca ciao nĩ mbia atũgakwĩra atĩ mbia waigĩte mbeca mbia yoka atĩ yaciria ĩrĩaga na matharaũ kwanja ĩrĩaga haha gatagatĩ kĩndũ kĩa mbia wagu nĩ kũhoya mũno kumanagia na hau we no ũkorwo ũkĩruta wĩra mũritũ mũno na mbeca ciaku itinagũteithia mbia ndĩrĩaga mbeca mbia ĩrĩaga irio iria tũrĩaga kumanagia na hau no yoe rĩu mbeca icio ithondekerwo kĩrĩkanĩro na andũ aingĩ barothi nginya maratwĩrorera makoretwo ringi miturire yao igiikite ni tondu mbeca ciao ni cioirwo ni ikirutirwo magongona umuthi wonaga gutherema kwao ni hinya kunyita mbeca ciao ni hinya wa keri wa gatano murire wa mbia wonaga ikiria ni gutauka itaukaga
okahora kahora ndikoragwo na speed ya kuria ugwo niguo spirit iyo yoka oko ni kuhukia ndihukagia kindu ogwo na ihenya yetio rimwe asa nikahora kahora kahora ukakuraga ni urari na mbesa ni urari na indo no ndungihota gutaririe kahora kahora ugwo wonaga murire wayo ugwo niguo ininaga indo citu ugwo niguo ininaga mawira maitu ugwo niguo ininaga kihiko gitu wagatande tu varuthi hukaha bea ni thondekaga kirikanio na tiri ni itumagwo ni ihuthikaga gutwara matiri maitu makarutirwo magongona na nikionaga hindi ciothe tugaga a speed kwenja na hindi ciothe ri ikaraga marima tondu uguo niguo yendaga miturire ya andu ikare riu wahota kurigwo niki tiri wa gwitu niki maundu ma gwitu mathiri uguo asa ona ringi ni watwarire tiri wanyu ni bea ri yahuthikire ni ihuthikaga gutwara ni ihuthikaga gukinyia uhoro ringi kioya ni ithondekaga kirikanio gia tiri ikona ni yathukia tiri tondu ona ituraga tiri-ini na ni ihuthagirwo ni aganga inyuĩ nĩ ithuĩ ũbarũthi tũhũthagia maũndũ maya inyuĩ nĩ ithuĩ tuonaga maũndũ mothe tarĩ ma kawaida maũndũ mothe ti ma kawaida andũ aya marutaga wĩra na maroho no ithuĩ twendaga mbara citũ tũrũe na mwĩrĩ gũtingĩhoteke koguo barũthi hĩndĩ ndakũrire hĩndĩ nderire mũroreri wa barũthi wa Thayũ TV hingwo nĩguo ndamenyire mbara cia kĩroho hĩndĩ ndakĩrĩ na mbara ya majini na hingwo nĩguo ngai andeithirie niĩ mwenyewe-rĩ kanyau karĩa gokaga ĩrĩa yokirio ũtukũ tũkomete ĩgĩũke ĩrenda gũtheca ĩrenda kũnjũraga na yarĩ njini na hingo nĩguo ndamenyire mbara cia kĩroho-rĩ ndũngĩcirũa wĩ mwĩrĩ-inĩ imagine niĩ barũthi ngai andeithirie ngĩaria na thiomi itarĩ mũhonoku tondũ kĩndũ kĩa mbere-rĩ nyau ĩrĩa niĩ ndarũgaga nayo na mwĩrĩ na ndingĩamĩhotire ngai amĩkĩrĩ cuo nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha ndũe mbara cia kĩroho na mũndũ mũrori wa barũthi wa Thayũ TV mbara ingĩ irabatara roho mũtheru wa ngai nĩgetha tũteithie tondũ nakuo-rĩ nĩ kũrĩ roho wa caitani tũikaraga thĩ ya maroho kwĩ roho wa mũndũ human spirit kwĩ evil spirit kwĩ holy spirit na indo ici ciothe-rĩ no nginya tũkorwo twĩkuo thĩinĩ wa thĩ ya maroho ũmũthĩ mbara nyingĩ barũthi iratũgia nĩ mbara ici cia maroho nĩkĩ gĩtũmaga mbia ici ihũthĩke indo ciothe thĩinĩ wa bibilia-rĩ indo ciothe ci thahu barũthi indo ciothe ngai akananĩtie akaiga mũtikanarĩe kĩna mũtikanarĩe kĩna caitani nĩ oyaga indo icio nĩ tondũ nĩ aramenya orĩndĩ ci thahu akambia gũcihũthĩra na nĩkĩona mbĩa ndinoho barũthi tathomera thĩinĩ wa kamũira tũthiĩte na mbere tathomera thĩinĩ wa Psalms 58 Psalms 58. Ee no abeli hau mugwaja. Adoshio nima huirireire mathire tamae ma kiguo. Uria tamae ma kiguo uria maikurukaga na ihenya. Mundu agereka miguo yake ri ni ikareta irengetwo mithia. Marotuika ta ndinoho uria twekaga oigithiaga marohana ta kihuno kihunitwo ni mundu muka kiria gitonete riua onyungu cianyu itanaigua mwaku wa miigua ri we no amihurutithirie rihuho runene niguo marotuika ta ndinoho uria ndinoho ituikaga igithiaga one ngai uraria thiini wa thani na andu aria mahinyagiriria andu akaigatirika na akarekeria kirumi thiini wao marotuika ta ndinoho o ta uria ndinoho ri ituikaga ri igithiaga na nitugaga roho yo ona wa ndinoho na tutinaiga na ndinoho ciothe njuru no saitani ni ahuthagira ndinoho kindu kia mbere e mark wakeri e spirit ya dire wagatatu ni kunina maundu maku riria ringiri ugako uhio gikuaga kahora kahora o tuna tuonaga andu ni maingirire njohi-ini mathiaga o wathiaga no aranyua no but muturire-ini wake-ri uthiaga ugithiraga o kahora o kahora rita ria muico-ri ona gugatuika ona gutikamenyeka niki kia muraga iyo ni spirit ya ndinoho na ndinoho barũthi ni ihuthikaga ni aganga no ndirenda tuthuthiririe nyamu iyo ta thomera riri barũthi yes first Samuel ithathatũ haha nĩ Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa
ida do kuria kire kanero kya iro. Okay, 1 Samuel 6. Nya. 4. Naoma kiuria tiriri kindu kiria ge to gukimutwarira kiigongona ria mahitia ri niki magikimera tiriri ndutunya mututano twa dhahafu tutarie ta ngaicio hamwe na tumihia na tutano twa tofea tuthondeketwo na dhahafu otauria nene acio afilisti maigana ni undu ni ihura ria muthemba oro umwe ria mukinyire nyuothe na anene anyu ha ndiria ida dukuria Israeli ri irwo ni afilisti na nigetha ria thikuria ri biblia yugite rio rienyewe ri likimathenia likimanina likirehe mirimu nao aya makiambia kurania atiriri anene afilisti ida dukuriri ria ngai ri tukuricokia na ki makiuga atiriri mukuricokia na mihianano ino ya ngai mucoke muoe mihianano ino ya tufia tondu hindi ciothe saitani nikio tugire haha ona akihuthagira image ahuthagira kiruru kia maundu ndahuthagira kindu oro uguo na hingo niguo moire ida mihianano no makiuga tufia tutu riu tutu tufik tutu kiruru giki tufia tutu tutari tuo tondu maringithani na kiria gikumaninaga kuonania aya afilisti ri mahuritwo na mirimu ino ya mbia nikio moya tunyamu tutu tufik tutu twiruru tutu tu image nigetha macokie ithandu kuria ngai natuo na umuthi ndiraria uguo na andu aingi barothi mena mirimu ino mabugetetwo ni maroho maya mothata mabugetetwo ni maroho maya magiko tondu kindu kia mbiari ni spirit ya giko irehaga giko wakiri ni guoya ta riukarwo indo ciothe barothi saitani ahuthagira no nginya ngigikwo ni kindu ona yo ngigicuthiriria uguo ni kindu utangienda kuona toria tuigira haha ndundu ndundu ni kindu utangienda kuona mbia ona utegutinda uguo ona gukuhutia kuo gwiki mbia na ndigikuria na niuramea ndindu ndigigwika ni ri guoya nyoka indo ciothe saitani ahuthagira ri ni indo ciothe ciri guoya tondu kindu kia mbere barothi saitani nigetha akapche muturire waku ambaga gugwikira fia tondu kindu kia mbere saitani ndari matharaita mangi agwikira guoya ni ahota gukunina na nikio rona saitani ri ndahuthagira indo uguo kirona ta ndino ho ni kindu tangienda kuona ehe ona ingi kumi ona uguo na kumi gweta ni twethithi mukuo no endaga kuhuthia indo ta icio nigetha wacio na ri kindu kia mbere roho waguo wa kuingira ri hingo ni ahota gugutoria ta nyoka ri nyoka na ndundu ri na ndugira gucamanira cio handu he ndi mwe jiregete gwe kwa uguo tugikomia kana gaitu gicagi utuku twagakomia gakunia ini uria twona to tene twagithambagio tugakomia gakunia ini kana kanini kari ka mieri itatu ngiigua kiundu kiranyita ngiciria guthii toro no ndiraigua ndirakoma ndida ndirakoma ndirakoma tondu kindu kia mbere barothi thamiri yaku thamiri ya mundu ngikoi muoyo ri ni sensaga maundu na yambagia kurwa berewe uruwite kana roho waku ri ungikwo kwina kaundu koru ri we mbere ya we iguite ri ni ugeragia gwika atie kurwa ukigua ni urenda kiundu ndwina kiundu kirakugia wina maundu utarenda utaramenya ni atia marathii ona urariria atiri ni kii kiriumira mbere yaku ni tondu thamiri yaku i muoyo iyo ni irarua roho waku angikorwo wi strong ni urarua mbara mbere we uruwite hingo ngiambia kuigua uguo guthii kurora ri ndakorire nyoka ri ikomete mwana-ini ikomete ruha kana mwena-ini na ti nyoka oro uguo nyoka nene riu thina wari tukuoya mwana atia tumweherithanie na nyoka na ni utuku na ni hari mutumia rakimira gakima gicai mwanya mwati icio na igweka ni kura ni kura nda ure mwenda mumi urage tondu yora ningi ni thina wakeri no irume mwana tondu riu kwaje ikite mwathi kumi kuoya mwana hari ringi kuna tari kumigutha muramigutha irume mwana riu kindu kia mbere ndambire kuhoya mbere ngimenya ino ti nyoka ya kawaida uyu ni roho ngiamba ngihoya na witikia ri roho imagine ndahoya yahoreria uguo ngioya mwana ngimunengere mamu wao akimutwara uriri ngimira we nduri kundu uguthii na wi hau na ni wega muno kuhuthagira witikio ndiri kundu yahotire guthii ndamiuregeire hau barothi indo ici ciothe cia maroho macio ni ciguaga tondu ti kindu kiu iyo ti nyoka ya kawaida nyoka ya kawaida ona ngiumire thiite
No tondu kindu kia mbere ni toririo nayo riri ukire kou ni toririo ni roho ria urathamaka kou na ni wega muno nginya farothi ndira muroho wa farothi wa Thayo TV ona ngiona nguo yaku yora uzokio enine kimyo uzokio kimione tiga gwikira nguo iyo ndwe magongona maria ithiete kurutirwo na tigue ndira gwikira nguire oguo ongiona kindu giaku kiora gitinoro uwe soke atigiuke ta maita maingi satani ndia huthagira muno ona mbia ici maita maingi ni kuaga oguo ugakwa ni akuga nguo yaku ya thiini no riu ri danado matete nguo cio ithiete na njira ina kirigi macoka macikora micuri-ini ndwagiriire farothi andu aingi manaruta thiina wao nginya wa miri na mirimu mingi tondu tugire mbia ino ni irehaga nginya mirimu maita maingi ni uguo itwaragwo kundu uguo tugire igathii kuhuthika na njira tagiriire na kwa farothi no kuhotekeke o kiroko kiroko mundu aturona mundu wa farothi wa Thayo TV itikira nginya kuhoyagira nguo yaku tiga kuhoya nguo yaku uguo ukamikira uguo ta mihoyaire asa mihoyere itikira nginya kuhoyaga kou ariye hinya wa ngai kou nginya nyumba-ini yaku ukiuma tondu ndu wauma hari niki kiingirire farothi ni ngwiraga he hindi nie ndakiumagwo thutha ni maundu ma muthemba o nikio kiratuma ona ndikimaria nigetha tuhigie mundu wi hau na maita maingi he hindi ngai andeithirie muno na njire murori wa farothi wa Thayo TV he hindi ngai andeithirie muno nie muthenya umwe muraika wa ngai rere ambere gukiona muraika agiuka nyumba gwakwa kwari utuku tondu ngai ni atwaragiria na ngai ndangireka tuthie magerini oro uguo na tuhingirie muraika wa ngai agiuka utuku rere ambere kuona muraika ni nyonete muraika na oka akindariria no okire mundu na akinduta gitanda-ini na akindwara table undu itari ndetikie na itetikirie agiuka akindariria akinjira atiri wi mwana he nguo ciaku cioirwo na igithikwo haha wakite nyumba murango-ini agicoka akiuma agithi nderire andu aingi na ngira Reverend Kefas uria muraika wa Mwathani anyumiriire na tukira na twenje imagine farothi uguo muraika wa ngai anjirie ndakorire nguo ciakwa ndi mwana na ni tukuo kanyatha nguo utangiririe kanyatha kinya mamu wanyu no ugituciririkana ni cucu niä ndiretwo nä cucu twagå rä irwo mbea cia ndora hä ndä kahå akarä hä two na ndora gakarä hwo na goro må no hingwo nä guo twagå rä irwo tå kuo tå u na nä ona caitani å rä a oya tå kuo tå u nä a ndatigire gwä kä ra akä oya na tå gä thikwo rä må rika njä raga hau wakä te nyå mba hau na akä nyonia harä a tå kuo tå u tå rä na imagine twathiä kwenja twatå korire o ro å guo å må thä nä andå aigana tigå kå hahå ra rä ngä nguo ciao miturire yao ringi mirimu na thina wao waumire nguo-ini icio farothi ni kigitumaga nginya muthi kwina roho toyo ukoretwo githi na mbere nginya gwitu ni kwina mundu tocio unyitetwo maita meri andu manoraga nguo ciene agathii nacio tuku na ndekuona na ciothe anoraga cia thiini farothi hiko nyingi na mathina maingi na mirimu meingi yumite maundu-ini macio okay, mundu ucio ndari kindu kingiendaga endaga nguo cia thiini na hota kunyamaria itura igima oataima ta gwitu kwina ke twitaga kianuri etagwo ni kianuri ni andu riu atirwo nginya kianuri wamona ni wonete kianuri tondu nginya anuraga nginya kuria nginya ndenda kutambura ka nginya ni kwa ni kwa sigo ka ni kwao arakua nginya cio na andu tayari tikwenda kwao farothi mahuthikaga ta mbia niguo tuige ni roho wa mbia mahuthikaga uguo nigetha o enyewe ri makinyie mena assignment mahetwo ni ngoma o ni kuria matoi we farothi ta thomera first samuel ithathatu first samuel 6 o tu thomete kana hage first samuel ithathatu 18 ona tå bä a twa thahabu tå u twa 17
Naguo uhoro wa mihianano ya Ngai icio ithondeketwo na thahabu iria ya Filisti matwarire ituike kana ituike igongona rĩa kũrutĩrwo Jehova nĩ ũndũ wa mahĩtia nĩ ũyũ atĩ ũmwe warutirwo nĩ ũndũ wa Ashidodu na ũmwe nĩ ũndũ wa Gaza na ũmwe nĩ ũndũ wa Ashikeloni na ũmwe nĩ ũndũ wa Gathu na ũmwe nĩ ũndũ wa Ekironi ona tũbia twa thahabu tũu twarĩirwo tũiganaga ota ũrĩa matũra ma Filisti maigana manene acio atano koguo rĩ ũngĩthoma hau rĩ andũ aya maugire tũbia tũu twa thahabu o ũrĩa mĩhĩrĩga yao yatariĩ rĩ ũguo nĩguo marutire tũbia tũtũ tũmĩhiana na tũtũ twa thahabu nĩgetha makũre mĩhĩrĩga yao kũringana na mbara iria ciahũrĩtwo na ũmũthĩ ũguo barũthi ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gwĩ bamĩrĩ cierekereirio roho ũyũ wa mbĩa gwĩ bamĩrĩ cierekereirio roho ũyũ wa kĩagago tondũ kĩndũ kĩa mbere nginya mbĩa barũthi irehaga kĩagago ũgatũra bamĩrĩ yagagaga nĩ ĩkagire maũndũ mothe no ĩhana teno ĩirũtũ-inĩ matingĩhota gũtarĩria harĩa marĩ hĩndĩ ciothe nĩ roho wa kĩagago na ũngĩ wone mbĩa ũguo nĩguo ĩtũraga kĩagago ndĩrĩ gĩkindĩrio ĩhaha matikindagĩria gwa thuri yao matikindagĩria ihiko-inĩ ũyũ nĩ roho wa mbĩa na kĩrĩa kĩrabatara bamĩrĩ ũguo tugire ona barũthi rĩmwe ndĩrerire kanitha-inĩ okwo he kĩndũ ndĩraigire o mweri nĩ tũrĩkoragwo na igongona rĩa kũhoya ciana citũ tondũ ciana ingĩ tũkoragwo nacio nginya kanitha-inĩ thĩna wao na mĩtũrĩre-inĩ yao ya atakirwo o rĩngĩ na maciarwo mathĩna mao rĩngĩ maumire o rĩciarĩro-inĩ rĩao nĩkĩo ũrona nginya mũndũ ũcio rĩ ũragĩria maũndũ mothe na gũtirĩ maũndũ maragacĩra nĩ tondũ bamĩrĩ ĩyo rĩ nĩ ĩrĩ na roho ũyũ wa mbĩa nĩ ĩrĩ na roho wa kĩagago wa gũtũra yagagaga roho wakwa gagĩkindĩrio nginya mangĩandĩkwo mawĩra-inĩ matikaraga ũmũthĩ nĩ bamĩrĩ cigana barũthi iragiĩka nĩ roho ũyũ rĩngĩ nĩ mĩtũrĩre yao rĩngĩ nĩ nguo ciao ciairwo igĩthiĩ ikĩrutĩrwo magongona nĩkĩo ihiko ciao itangĩrũgama rĩngĩ nĩ mbeca ciao ciarĩirwo nĩ mbĩa tũkĩhũthia igĩthiĩ ikĩrutĩrwo magongona nĩkĩo mbeca ciao itingĩmateithia ona mangĩnyita mbeca nĩ mĩrimũ mangĩnyita mbeca nĩ moritũ nĩ macira nĩ tondũ mbeca ciao nĩ ciathondekeirwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrabatara barũthi ona mbeca citũ twanyita rekei mbeca icio tũcihoere rekei mbeca icio citũ tũtangathe atĩ nĩ igũtũteithia maũndũ mothe barũthi ti ma kawaida kĩrĩa gĩothe wagĩa geria gũkĩirigĩra na ũndũ wa mahoya na mũthingi wa mahoya na nĩkĩo tũtũraga mbeca kanitha-inĩ kũngĩkuo kwĩ mbeca itwarĩtwo njũru cikũrwo nĩ mbeca citũ barũthi mbĩa nĩ roho wa nduma maita maingĩ nduma mbĩa yendaga gũikara nduma-inĩ na nĩ yonaga mũno ĩ nduma-inĩ na yendaga gũikara nduma-inĩ ũguo nĩguo rĩa ĩrahũthĩka rĩ roho ũyũ rĩ ũguo nĩguo rehaga nduma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no twamĩona ũguo rĩ twahota gwĩciria nĩ ndakwĩra hĩndĩ ndekagĩrĩrwo niĩ irio mbĩa barũthi ĩgoka gwĩkĩrwo irio tu mbĩa igoka irathana na irio nawe ũrĩona kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio ciũkage atĩ no woire irio igũrũ itiretigĩra icio ti mbĩa cia kawaida na nĩ twagiginyanire tondũ ciũkaga nginya nyũmba ũkona mama mbĩa iria nĩ ĩrarĩa ndawa mũkagĩria maũndũ mothe nginya irahũra nginya nyau mũraciĩkĩrĩra nginya ndawa itingĩrĩa mũkagĩria gũciĩkĩrĩra nyama-inĩ itingĩrĩa tondũ itikĩte hau nĩ kũhũta ciũkĩte hau kũhingia ũrĩa irenda na twagiginyanire nacio barũthi tũkĩrũa nacio ndacitwarithie tu na njĩra ya mahoya barũthi kĩrĩa tũrabatara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ njĩra-inĩ ya mahoya tũraikara bamĩrĩ ciina moritũ barũthi ti andũ othe ona makwendagĩra maũndũ mega ti andũ othe ahonoku na ti arataku othe makenagio we nĩ mũtũrĩre waku noguo ũikaraga angĩ ona gũtirĩ kĩndũ arenda no nĩ ekũhũthĩka na njĩra ĩno tu akene ona atĩ mũtũrĩre waku atĩ nĩ wagwa thĩ ndĩrenda rĩrĩ tũcũthĩrĩrie huhu hanini kũringana na mathaa maitũ roho wa huhu barũthi okwo he kĩndũ kĩngĩ ningĩ kĩgiaga andũ nĩ roho wa huhu na ndinaiga huhu ciothe nĩ njũru no huhu nĩ ihũthĩkaga na njĩra nyingĩ mũno huhu barũthi ndũngĩhota gũtarĩria nĩ nyamũ nĩ nyoni
kana ni nyamu ya ya gusiera ndungiota gutaririe na ukimirora uguo ri huhu okoro ndu wa mirana maitho maku eguya muno varodi huhu ni rehaga roho uyu wa hura omwe ni rehaga roho wa hura omwe ni huthikaga ni aganga kureha roho wa hura omwe wa keri huhu varodi ni huthikaga na johi uriu roho wa uriu nikiona thini wa miturire ya yori ithiaga ituraga itugugaga na uhu yendaga ndumaine eh muthenya gutuika ndionaga yendaga na ikiraga ndumaine ogwo niguo irehaga nduma thini wa miturire ya andu ogwo niguo irehaga uriu thini wa miturire ya andu ona ndingi makira kiuria kagwathire atia ithio tukiambiria kunywa ona ndingi manyuaga gwathire atia nie ngiambiria kunywa ni roho uyu wa huhu ni guthikaga maita maingirira twitoro ri kathio karwa maita maingi huhu cio ka twitoro ikathiuruka na guthiuruka kwa isoraga saku tondu ugu niguo yendaga miturire ya andu ikiruta magongona muturo waku uture uthiurukaga handu hamwe na niguo turatwita roho wa huhu umuthi kirathi andu aingi ni roho uyu wa huhu cierutire magongona makigitumwo nigetha thiini wa miturire andu ri irehe roho wa guthiuruka handu hamwe na ni wega barothi kana muroreri wa barothi wa Thayu TV tiga gukoma ona utahoete kou wakuingira nyumba hoera ciana ciaku marigicirie ni tondu waga kumarigicirie waga kumakaba ni kuri roho ungi uguka utuku roho uyu wa nduma uke urute magongona uri ukagira ukarigwo muthuri waku arenda njohi ndanyuaga njohi githe ni roho uyu wokire utuku ukimuthiurukia ithiona ithiaga gwikiringaga igitukaga ikaringa ruthingo ikaringa ruthingo uria muriua ekaga ni roho wa huhu wa keri wagatatu kana wa keri ndikwamba kuhutia roho wa huko huhu gutuikaga twitoro ri rimwe ni coraga thakame thiini wa miri itu twitoro na ni rehaga inegene wahota kuona thiini wa famiri barothi iria ikarite na thayu famiri irari njega kihuhutu kiroka kirahitukira hau na kirauma gwaku kumanagia na hau mwambirie kuona famiri iyo gutiri mundu uraiguithania na uria ungi uyu araria maundu make uyu araria maundu make no gutiri guthikaniriria ona thiini wa famiri nyingi iratwirorera umuthi kwina roho uyu wa huhu gutiri mundu ungienda guthikiriria uria ungi hindi ciothe andu othe ri ni anene hindi ciothe andu othe famiri ri iyurite inegene famiri iyo ndiri thayu igiretie maundu mothe no ndiri ahota kwaria kindu kimwe barothi ni roho uyu wa huhu huhu ni irehaga inegene na tugire huhu ni rehaga ni coraga thakame mirini itu ndigukira kuga uguo ni rehaga mirimu ona ya thakame thiini wa mirini itu na mathina maitu maingi barothi maumite maundu-ini maya na kiria ithuo turabatara andu a ngai kana muroreri wa barothi wa Thayu TV itikira tu kuoya ndagika igiri ona ugithie toro ugatangathira thakame ya Kristo thiini wa famiri yaku areria ciana ciaku maundu mega areria famiri yanyu maundu mega mahithe uthio-ini wa ngai mahithe guoko-ini kwa ngai kwaga gwika uguo ri maundu maya ri ni maturaga matuhinyagiriria ni uguthomera Isaia 2:20 Isaia 2:20 muthenya ucio ri mundu agaikagiria huko ona huhu mihianano yake ya fedha ona mihianano yake ya thahabu iria athondekeirwo ni andu amihoyage o muthenya ucio ri mundu agaikagiria mihianano yake huko na akamikiria huhu iria yathondeketwo ni andu nigetha amihoyage barothi kuonania ni kuri andu makoragwo na nikio tugire agangaya mahuthagira tumihianano tutu twahuko
na to mihiana no twahuru matoraga matohoyaga matoraga matoina magirira iyu no ithu toina magirira ngai no ni kuri andu angi maina magirira to mihiana no tutu twahuru nigetha matohoyage na ni tungiira igatire muthenya ucio ri riu wakwa ri to mihiana no tu tuothe ri mundu ni agatute atuikirie atucokie kuria tuutite umuthi family nyingi irake operate na to mihiana no tutu aga kiyo tuko akamenya farothi metoro kiria ngwika ngutumara hoyo wahuhu aga kiira kamenya family ya farothi ne ikarite wega ngutuma kihuhu inegena rioneke mucie wa wa odo cio ngi huhu ne rehaga utumumu na kiyo tugire ndionaga no tuko ni onaga na mathina maingi ona ma utumumu ni urona ndo farothi mundu ucio we mwenye ndari undu onaga tikwenda gwake ndari undu onaga ona no mwurire ika kaundu kana ona we mwenye we nigo kontrola kontrola guria andu aria angi ni roho wa utumu we mwenye we ndeyu wi ona andu angi matendaga kuruta wira ndari undu arenda ona ni muthomure tikuria wira ngiaga no mundu arenda guikara uguo ndari undu arenda gwika o niguo roho wa tumumu tondu ona akiwe mwenyewe ndoi njira wakeri ni rehaga gutumumu thiini wa miturire itu ugakoraga barothi ni twathomire ona ni twetie no mawira matoto tionaga tondu yokire kirehe nduma ikirehe tumumu thiini wa miturire yaku ukoraga gutire maundu maitu marathi wega ukoraga maundu maitu mothe ri mahana nduma ugakora nginya ciana ki tugie ni rehaga roho wa ngi na lesbians utumumu gwe mwenye nginya mundu ucio we mwenye daremenya thiini wa miturire itu no tungikura na maundu maya farothi tugame mwanyaini tuhoye ciana citu tuthukangie maroho maya maundu macio ri mothe family citu no ikurekio tondu mariko maigite ithuĩ ni tuhetwo hinya na wathani na ni wega kuhuthagira kiria ngai atuhete na hinya ti wa kurima ni wa guthukangia mibango teno na uthamaki wa nduma caitani agerie guka na njira ĩno na ithuĩ tugakora andu meharĩirie andu marahoya andu mararongoria ngai andu marabatara ngai maundu macio mothe ri makathira undu ũcio ũngĩ huhu nĩ ĩrehaga wasi wasi roho wa wasi wasi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gũtukanĩrwo wasi wasi nĩ ciothe wĩna wasi wasi ndũrĩ kĩrĩa kĩrakũgia nĩkĩo kĩagago tathomera ndĩona mana maitũ ndero nĩ mathira ngĩtũhutio hau tũrĩkia Leviticus ikũmi na ĩmwe Arawi Arawi ikũmi na ĩmwe ikũmi na ithathatũ Arawi 11:16 ona nyaga ona kĩhingo ihu ona gĩthima mbũri ona karũgũrũ o ta ũrĩa kĩruka gĩako gĩtariĩ na ngoru ona cũa ona ndundu na thambĩri iria nene mũno ona gakua ũrogi ona gakua ũrogi ona nderi ona cũcũ wa njoka ona karogi ngunũ o ta ũrĩa kĩruka gĩako gĩtariĩ ona hudihuda ona rũhuhu ona cio nyamũ ciothe iria irĩ mathagu itambaga thĩ igĩthiĩ na magũrũ mana icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ onĩ ngai ũrera Isiraeli ũguo nakĩo tugire indo ici rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ihũthĩke ĩretwo atĩ nĩ kĩndũ nginya hudihudi ũyũ na bamĩrĩ yake koguo twambie kuga ũhoro wa bamĩrĩ rĩ nginya ngara nĩ ihũthĩkaga ngai ĩraga atĩrĩ andũ a Isiraeli atĩrĩ indo ici ciothe ciagwetwo haha rĩ indo ici ciothe rĩ ci mũgiro kana mũtikanacirie mũtikanacihũthĩre na nĩkĩo tugire aganga mahũthagĩra indo ici ciothe haha nĩ tondũ indo ciothe cina mũgiro indo ciothe ngananie nĩ ngai indo ciothe irĩ thahu nĩcio caitani nake oyaga agacihũthĩra kũhinyĩria mĩtũrĩre itũ tondũ nĩo indo ici ngai nĩaciregete na ndinaiga nĩ indo ciothe tugire ici ciothe cirona haha no ihũthĩke na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũrora nĩ tũkarora thĩinĩ wa topic ĩno nyamũ ingĩ ihũthĩkaga
Wow, to walk in your house, get on okay, more than your own booty. Get to Gadina Bre, Kimbegokita, more than your own Monday. Negada to Hote, Goodie to Tirihete. Okay, go take your hoy. Okay, to hoy. More than the Togotea guy, the Tobari on an Awaku, never give Mother Makin the Todd Wakia Beria Kera, Watohe, Yago Kamo the Makiko Higurado Maido, Nakuigua, Kigoria Kumwa, never give Netodo for the other TV, never give guy, Netodo Amodo or the Mother Maki or Atu Lorera. I give Mother Makine, Gememe Taboide, Me for all the other TV, Mother Makinia Mome Toduda, Nemodo Maya Mother Maki Toda Media, Locoeto Kerahina, Nawadani, Oya Otohete, Modern Family, the Sumet Teduda, Neho. Netoigata, Aria Momento Duda de Mazena, Aria Belasio, Gai, Yana Roda Kilo Kere Canero, Matite de Yena Belasio, Netuano Kandire Caneroisi, Lenuare Torejeso, Gore Familesio Modamaki, Oneni Teto, Nero Horo Aho Romue, Netuataga Horo Mue, Aho Romue, Gai, Netoigata, Lenuare Torejeso, Tuataga Modo de Gai, Ora Twilorera, Kyoko Kamo de Yomo, the Hoyo Mo de Yomo, Tuataga Motorero Ake, Netuamogitera, no Domo. Homo de Wakai, to attack the Matoreao, the Kumesin Siago, to attack the Siena Siao, it is Kumesin Siaga, they know the Torejeso, to have Okadia Magogona Mode, Mother Makimana Dodeco, Igoregi Metoreao, Ariamega Magogona Mao, Mana Dodeco, Igoregi Guosiao, Magogona Masuneto Mado Kadia, they know the Torejeso, Mother Makine Togetaga Gokoku, Komahide, Nakomaro Rebara, Nakomatora Neri, Neto Getaroa Beaquo, on Neto ingata rohore wahu kwao Neto ingata maroho mothe Mehana na yena kedo giothe Thainu ware tole ajesu Neto marathima gai Neto marathima mwaya wa moko mao Aria mwada maki matralere maga Kohetoke ya tafarele no Tuatake na mwada maki ne mego derema Aria mwada maki famile siyao Ile yore tele hoa inegene Tuatake na kohetoke ya mwada nyo mwode Igenegene le unetu ware ingata Thainu ware tole ajesu Aria metore leo gai Elagi yeke ato odekete Kogieka Neto ingeta kiega ago keu, zainu ware tole ya jesu, neto alazima metolele hao, neto alazima family ya farodi wa Zayo TV, hamwe naruti ake awela, neto amakafa na odoa guwako kwa ku gai, neto akafa shira siya farodi, na odoa kerugi ya guwako kwa ku, madeko maigete na kyo kerugi ya guwako kwa ku, ngege koo kegi terete aizaya, ogwene guwe tuataka na hinyawa ku gai, ogitele omwa wito, ora atuelorela, Ore to inere ya Jesu toki umagara gai neto argana roho mothe maroho mothe marifet neto e satan ni ari hageria maroho maya neto argana namo thini ware to ya Jesu neto kafa na undu wagu ko gwaku gai na to rigisi ni na sito na family sito na undu wa kirugi agu ko gwaku na undu wa mwatu wa roho mothe wa gai o thini ware to itheru le Kristo Jesu to ahoya na to shokia gatho amen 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 so thank you so much Pastor Mwaura Ndwa kiko kia mwenye wa umuthi na dresi ya kimege uke tendo wako tukirekiria. Maybe before getirihete noto de otohe na bayaku na mudo wa kimenye hali ya kikogona ya kukikora guwa na oke sande na oke ini other day na adhimu nwa kuhure na gedo tukato wote. Na bayaku ya adhimu ni 0727-397-608. Mishokele lege. 0727-397-608. All right. Mudo agenda woka kanitha-ini woka. Mikurizi maternity. Na nao uke mwenye wa Thursday. Okay. Na uke tuhoye hamwe. Alright. Goko tirihira mwerele lina project ya Dominion City Konza. Hili agori the name ya project ya wago wane kukwa kishodhili ya nalitho. Hila ihuta adon. Hila ale broti 57. Na dada shiri ya liku. Na kato tiketi ya kipao. Na dhokara wa ashio na mudhiere wa ashio. Niko kuwela hahati hadu wa hudho. Ino ni project very prime. Ile mita magana matada. Tokuma the Konza International Techno City. Ile dake katha atafaya kuthiefote kuma Jomo Kenyatta International Airport, dakika 15 kuma Machakos Junction na mita magana matada to kuma Konza City, British Nisha 50x100 iredio ni Maryland Realtors Limited na British Nisha 50x100 togo da kuira iredio 1.250 million yemwe giri magana meli mamero gwetano
deposit giri magana meri ma mirongo itano icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri itandatu na ndukariganirwo ati riu ona wathi ugurite tuburo ti uguo guo thiini wa project ino nitugakorwo tukiheana brand new Toyota Vitz hari ya mwisho nitugotharafu na nituraciri tumutuge koguo nitugakorwo tugituga mundu umwe na tutirame aka no ugurite burutigire kana ithatu tondu turoiga your plot number is your rafo ticket number koguo ko wina buruti ithano wina rafo ithano cia tigiti wa gukuingiria kihitahitano ini na tikuga ati we wina buruti mo ndungihotana abana nitugonete andu mena buruti mo makihotana mena igire makahotana so you never know gwenda uke inbox woe namba yako na Mr. Maina uka inbox tugwikiria mafu agora we gwatere buruti na hiyo ngikigea bahati we gwatere ngari brand new Toyota Vitz ogo ka inbox ino 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 kia mwanja mono dokaliga nono go subscribe thino wa farodhi wa Thayo TV dogetekere kuma haha uta subscribe ite ndushokoro ole mwaga thino wa Dominion Sete Konza title inclusive marehi utire hidden charges the borosho wothe dako ene title inclusive Dominion City Konza project ya Maliland Realtors Limited. Thank you so much. Ugikorwo na kiuria woni una kana mateta begi farodhi wa Thayo TV tuandikire email farodhitv@gmail.com kana tuandikire ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ Farodhi TV wega umaga na mũciĩ